Ngũmũrũmĩrĩre na nĩngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene marĩ hinya marĩa ũtooĩ. Praise and worship. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Tupige makofi. Unatega
ithe witũ wa igũrũ, we Mũrungu mwene hinya na kĩhoti kĩa maũndũ mothe, watũmbire na ũtũtũrĩtie na hinya waku. Ngai ũtũhonagia rĩrĩa twarwara, hinya waku nĩ mũnene ma. Nĩtũkwenda gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na kĩa ũthingu. No ngoro citũ nĩ igũconoka ma twamenya atĩ ithuĩ tũrĩ ehia. Ithuĩ tũtiagĩrĩire gũthengerera Mũrungu mwene hinya, Ngai mũtheru. Nĩtwĩhĩtie kwaria, gwĩka, gwĩciria, ona nĩtũtĩrĩte gwĩka maũndũ marĩa twathĩte. Tũtingĩhota gũthengerera gĩtĩ gĩaku gĩkaru. No tũrekeire mehia Ngai, na nĩguo tũrakũhoya wĩke. Tũrekere mehia maitũ ithuĩ ene twĩ gĩikaro gĩkĩ. Tũrekere mehia marĩa twĩtainwo. Tũrekere mehia ciana citũ nĩciĩhĩtie, nĩciumĩte njĩra-inĩ yaku Ngai. Nĩtwĩhĩtie, bũrũri nĩwĩhĩtie Ngai, ona kanitha no wĩhĩtie. No tha ciaku nĩ njigũ o rũcinĩ ithe witũ. Nĩkĩo tũromĩrĩria gũgũthengerera nĩ ũndũ wa thakame ya Mũrũguo Jesũ Kristo. Tũgũthaithe ũtũtherie, twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu Ngai. Watũrekera Mũrungu tũigue rĩu. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho, Ngai mwega na mũtugi. We wĩciragia andũ aku oro wega, nĩ ũndũ nĩũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi. Ũtwĩkĩte magegania tũtingĩhota gũtarĩria. Nĩwe ũtũtigĩirie muoyo Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhe mũndũ muoyo. Ona ũgima wa mwĩrĩ nowe ũtũhete Ngai. Nĩ ũtũtugĩte na maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Ona ũhoro wa kũngana kĩgongona-inĩ gĩaku rita rĩngĩ, nowe ũtũhotithĩtie ithe witũ. Nĩtũkwenda wamũkĩre ngatho kuma ngoro citũ thĩinĩ, na wĩtĩkĩre ithe witũ ũtwarana na ithuĩ tũkwende na tũgwathĩkĩre. Ũtũre wĩ Ngai witũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku. Nĩ wega Ngai nĩ mawĩko maku. Nĩ wega ona twarũthĩrĩria tũkona irĩma na njũĩ, ngoro citũ igakũinamĩrĩra, twamenya ũkaru waku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe witũ wa igũrũ. Na rĩu Jehova mũtũra muoyo, tũkũrehe petitions citũ harĩ we, nĩ ũndũ nĩtũmenyete we nowe Ngai, na tũkamenya atĩ tiga we tũtirĩ kĩene, mũndũ ndarĩ kĩene ũtarĩ ho Ngai. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩĩkĩra ithuĩ, gũtirĩ kĩmwe twĩnakĩo ũtatũheire. Nĩkĩo nĩwe Ngai mwĩrĩgĩrĩro witũ, ira, ũmũthĩ ona rũciũ. Ngai ũtacenjagia. Nĩtwagũthengerera tũgĩgũthaitha. Twakũhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo thĩ yothe ĩrĩa wombire. Nĩtwakũhoya Mũrungu mwene hinya, tũkĩmenya hinya waku Jehova Rafa. Ũringwo nĩ tha, na kũrĩa twĩhĩtie ithe witũ ũhorerie marakara. Marakara maku kiugo gĩaku gĩtwĩraga nĩ ma kahinda kanini. Tũiguĩrĩre tu tha Ngai. Nina ndeto ĩno ĩrĩ thĩ yothe twagũthaitha. Ona Kenya twĩnayo, na no tũrona ũrĩa andũ makuĩte, ũrĩa andũ marwarĩte, ũrĩa bũrũri ũgĩire na gĩthagathago. Andũ amwe matirona nginya gĩa kũrĩa Ngai, nĩ ũndũ economy nĩ thũku. Twagũthengerera tũkĩmenya wĩ Ngai mũigua tha, no twĩrĩte twagwĩta nĩ ũrĩ tũiguaga. Nĩ twagũthaitha
tũĩ ũndũ ũmwe atĩ no kiugo kĩmwe tuongĩaria na maũndũ mothe magarũrũke na wĩkĩre rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa tũnua twitũ. Nĩ twagũthaitha Ngai twĩ gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. We werire ndungata yaku atĩ ũrĩa wothe ũkahoerwo ihoya kanitha-inĩ waku nĩ ũkaigua, atĩ ũrĩa ũkaingĩra na mũrango ũrĩa nyamarĩte nĩ ũkamũnyamarũra. Tũigue Ngai, nĩ twagũthaitha no tũnyamarũre. Thank you Ngai nĩ ũndũ nĩ ũgwĩka ũguo. Andũ aku nĩ marwarĩte arĩ mũrimũ ũyũ kana ũndũ ũngĩ, na angĩ makaga nginya kĩĩrĩgĩrĩro, no we wĩ Ngai wonanagia, Ngai ũriũkagia nginya arĩa akuũ. Nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa endwa acio aitũ marwarĩte, ũtambũrũkie guoko gwaku kuohonania Jehova Rafa, na wĩtĩkĩre kũmahe ihinda rĩngĩ, God of a second chance, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mũtũũrĩre. Tũhonerie andũ Ngai arĩa marwarĩte, nĩ twagũthaitha ma Ngai. Angĩ nĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao na ngoro ciao ikainama ikaga nginya kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai ũmagĩrĩria, nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre kũmomĩrĩria Jehova mũtũũra muoyo, nĩgetha magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ, mahote gũkĩra na gũkinyũkia. We nowe ũngĩhota, nĩ twagũthaitha Ithe witũ wĩke ũguo. Angĩ nĩ manyamarĩte, makanyamara mũno. Ciana citũ nĩ ithĩnĩte mũno Ngai, ciana citũ nĩ iraga direction. Ũkonaga atĩ ona nĩ kũũraga maroraga andũ, mareka maũndũ mena magigi mũno Ngai, nĩ ũndũ nĩ manyamarĩte, nĩ maraga kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo menakĩo. Na arĩkorwo Mwathani waririkana yuthi aitũ no marathime, wĩtĩkĩre kũmagucĩrĩria na kũrĩ we makwĩhokeo we wiki Ngai, nawe matuge makamenyaga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai wa maithe mao makamuonaga. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai, wĩtĩkĩre kũhonokia yuthi aitũ kuma kũrĩ maũndũ maya mekuo bũrũri-inĩ. Thank you Ngai, thank you Mũrungu, ũtwĩrĩte tũtirĩ tondũ tũtihoyaga, na rĩu nĩ twakũhoya Mwathani, ũtũhingĩrie maũndũ macio. Thank you Ngai nĩ gũtũigua. Nĩ tũkwenda kwambararia president witũ, President Uhuru, na kũrĩ we hamwe na family yake na thirikari yake entirely, akĩoya wathani aturirie maru, akiuga ndangĩtĩkĩra kuoya matharaita magũtongoria atambĩte gũturia maru harĩ we, tondũ nĩoĩ ndangĩhota ũtarĩ ho. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai, ndũkae ũkanamũtiga, wĩtĩkĩre kũmũtaara, ũmũhe hinya, ũũgĩ na ũhoti wa gũtua matua marĩa maringanĩte na ũrĩa ũkwenda bũrũri ũyũ witũ ũikare Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai gũtwaranaga nake na kũmũririkania ũguo ugire Ithe witũ wa igũrũ. Tũkũhoya ũiguano harĩ atongoria, we nĩwe ũrũgamagia mũthamaki, na tũĩ atĩ nĩwe wĩho kahinda gaka, na ũrĩa ũgatũhe nĩ ũgatũhe Ngai, tondũ nĩwe ũheanaga thamaki. Nĩ twahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, twahoya ũiguano Ithe witũ mwega, no tũninĩre corruption tondũ ĩkuo Ngai. Thank you Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua na no ũgũtũrũmbũiya. Twahoya ũgitĩri barabara-inĩ rĩrĩa andũ aitũ mekumagara na magacoka Ngai, tũkũpirindi thakame ya Jesu Kristo ĩgatũgitagĩra, na ithuĩ tũteithie kwaga gwĩtukania nĩgetha ngoma ndakae kuona kamweke. Thank you Jehova Ngai mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ nĩ ũrũmbũyagia andũ aku. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno, nĩ twagũtĩĩa na twagũkumia. Ũtũteithie gũtũũra tũkwĩhokete o we wiki Ngai Mũrungu mwene hinya. We witũ wa igũrũ, nĩ tũkwenda kwambararia kanitha waku ũrĩa Jesu Kristo agũrire na thakame yake. Tũkwenda gũcokia ngatho
nĩ ũndũ wa gũtũhe rĩũrĩro. Nĩ wega Ngai, twamambararia atongoria a makanitha arĩa maumbũraga ũtatũ mũtheru, twamambararia na kũrĩ we Ngai ũmaitĩrĩrie maguta rĩa kerĩ, no maririkanie mĩhĩtwa ĩrĩa moire. Tũkwenda kũririkana ũyũ witũ wa Presbyterian, tũririkane wabici nene ya Moderator na andũ ake othe Ngai, ona tũririkane presbyteries ciothe, makanitha mothe Ngai, nĩ twakũhoya Ithe witũ wa igũrũ, twĩkĩre hinya mwerũ, ona ũguũrio mwerũ, tũgũtungate na ma na ti itherũ ũrĩa maithe maitũ ma tene mekaga. Nĩ twahoya kwerũhĩrio hinya, kwerũhĩrio wĩtĩkio, nĩ twahoya Ngai. Rĩu twĩ kanitha ũyũ wa Thika Town Church, Thika Presbytery, ũkĩrathima arĩa angĩ Mwathani tũririkane, na ũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra mbara-inĩ ciothe Jehova Mũrungu mwene hinya kĩhoti kĩa maũndũ mothe. Kana mũtungatĩri witũ ũrĩa ũtũhete, elders, deacons, leaders, the entire congregation, oh God, ĩtĩkĩra gũtwerũhĩria wĩtĩkio, ĩtĩkĩra gwĩka magegania thĩinĩ wa kanitha ũyũ. O ũguo andũ mahĩtũkaga makona kanitha magnificent. Ngai twakũhoya, tũtigage kũganwo nĩ gwaka nyũmba, no tũganagwo nĩ ũrĩa wĩ manifestate thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai mũtũũra muoyo. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ harĩ we ta kanitha wa Thika Town Church. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogathwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka. Na rĩu nĩtũĩ nĩ ũtũharĩrĩirie kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkwenda kwambararia ndungata yaku atĩ Ithe witũ, you touch her once more, anoint her once more, O God, nĩgetha kiugo kĩrĩa kwaria namo matũ maitũ mahingũre Mwathani, no tũhe kũnyita kiugo gĩaku ta ũrĩa ũtũtũmanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkiuma tũtigakorwo nĩ ũrĩa tũingĩrire. Ithe witũ twakũhoya, thiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, twagũthaitha. Roho wa Ngai mũtheru, manifest yourself in this holy place. Twahoya tũkĩmenyaga nĩ waigua, tondũ twagera wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũohere mehia maitũ, tũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Wewe munene
Rekei tumahũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Our praise and worship. Ngai amũrathime. Nĩ kũinĩra Ngai ũguo wega. Ngai atũre amũrathimĩte. Rĩu nĩ ihinda rĩa ciana na nĩ ngũĩta Elder Nancy oke atũtongorie. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, hii ni wakati wetu. Tafadhalini tukuje tu ili tuombe pamoja watoto. Na kanisa muniwie radhi niongee kwa hiyo lugha, manake nikiambia watoto kwa hii lugha yetu wakuje saa zingine hawatanielewa. Ukanisiana, hebu tuone kama wanaelewa hiyo. Ukanisiana na aciari no tũhũragĩre ciana citũ rũhĩ, nĩ aingĩ na nĩ ega na nĩ athaka. Haya, kila mtu ahakikishe ako na space, hakuna mtu anakufinya. Social distance. Hiyo sasa ni lugha tunaelewa si wote. Social distance. Na walimu wa church school, tafadhali John tupange hawa watoto. Control room twĩkĩrĩrwo wĩtĩkio. Na namba icio korwo no inenehe no tũkene. Ciana igĩũkaga. Naona kuna wengine wako huko juu, tafadhali John twawagoja. Na ndĩrona wangĩ manyitĩte ciana, tigagai kũrehe itherũ kĩgongona-inĩ. Ciana cietwo tafadhali rehei ciana. Tafadhali rehei ciana. Kĩgongona gĩkoragwo gĩkĩrũgamĩrĩra presence ya Ngai. Rĩrĩa ũrerwo rehe mwana no gaikara we wĩnyitĩire mwana waku, ndiũ ũrĩa ũrenda kuuga, ndiũĩ kana nĩ kũnoga, no nĩ kaba tũngĩaga kũnoga na tũgatuĩka andũ a gũthiaga na wĩtĩkio. Aciari tũrũgame nĩgetha tumbũre wĩtĩkio wa ngoro citũ. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu mũthingu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ thĩ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo utagathira. Amen. Sasa watoto tuache kudance. Naona wengine wana swing hivi. Naona mwingine tayari amechukua kikapu yake ya sadaka. We have a deacon. Rĩrĩa tuona mwana agĩka ũguo, ũyũ nĩ mũramati, nĩ aramenya oima haha egũthiĩ Sunday school na nĩ mekũbatara basket hiyo nĩ ũndũ wa kũhotha. Haya, tufunge macho. Tufunge macho. Naona wengine hawafungi macho. Watoto, let us close our eyes, our hearts together, and let us pray. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twathengerete
Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta karani nĩgetha atũhe matangatho. Mwathani agocwo. Haleluya. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Jesu akoragwo mwega hĩndĩ ciothe. Mahinda maya nĩ mwega ona ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩraigua agĩrĩire, nĩ ahonoketie, akamenyerera na akandũria wega-inĩ wake. Na rĩtwa nĩ Beatrice wa Ngui wa Mũngai. No nyende kũria kana twĩna mũgeni, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, no tũgũkũria ũrũgame, no twende gũkũnyita ũgeni. Twĩna mũgeni? Yes, twĩnake, rekei tũmũhũrĩre hĩ njega, twĩnao aingĩ, rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega, maikare marũgamĩte oro ũguo, kwaya itũ imanyite ũgeni. Na handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Reverend JK na athuri a kanitha ũyũ no nyende kũmũnyita ũgeni, mũigue mũiganĩire. Ithuĩ twĩ P.C.E.A Thika Town Church na nĩ tũgũkenagio nĩ ageni mũno. Na ũngĩkorwo wĩ gũkũ rĩngĩ ũretha handũ ha kũnyitanĩra na Kristiano arĩa angĩ, mwĩ karibu mũno gũkũ P.C.E.A Thika Town Church. No ngoro nĩ ũgũcoka kũrĩa ũhoyaga, kũrĩa ũhoyagĩra, twara ngeithi citũ. He gakandi waheo, I'm hoping he gakandi waheo. Gakandi kau no twende wandĩke rĩtwa rĩaku na namba yaku ya thimũ. Hĩndĩ ya mũhothi ũgaikie ho, he mũndũ ũgũkũhũrĩra thimũ na nĩgetha tũmenyane makĩria. Karibuni sana. Ithuĩ aya angĩ othe reke ndĩmũririkanie atĩ ithomo citũ ya Gĩthũngũ 8:30 am na gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ 10:30 am, na nĩ tũrakorwo na gĩthomo kĩngĩ tũreta teens service, na nĩ tũroria aciari mũno maringĩrĩrie ciana citũ, particularly arĩa mararĩkirie class 8, aya mararĩkirie form 4, arĩa me secondary othe. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩao kĩrambĩrĩria 8:30 na tũmaringĩrĩrie mũno. Nĩ gĩthomo kĩna morutani maingĩ na mega na mwana ũcio nĩ egũteithĩka. Ũmũthĩ tũgũtongoretio nĩ Mugumo-inĩ West kĩroko, na rĩu tũratongorio nĩ Ndururumo North, na kiumia gĩkĩ gĩgũka tũgatongorio nĩ Evangelism, na mweri 6 tũgatongorio nĩ Women's Guild. Nĩ tũgũkorwo na kiumia Pentecost week ĩrĩa tũgakorwo na indoor teachings, morutani gũkũ kanitha-inĩ, kwanjĩrĩria wa kerĩ mweri 25 nginya mweri 30 nĩguo gũgakorwo na climax ya the Pentecost week. Na juma mahoya maya maranjĩrĩria thaa 11 ya hwaĩ-inĩ gũkũ kanitha-inĩ. Juma mweri 29 thaa 8 nĩ tũgakorwo na worship and prayer, nĩgetha tũharĩrĩrie kũrĩkĩria Pentecost week Sunday mweri 30. Women's Guild
nĩmakanjĩria kiumia kĩao mweri 31 May, na climax ĩgakorwo ĩ mweri 6 mweri wa 6 2021. Nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ nĩgũgũkorwo na mahoya na kwĩhinga, na o district nĩhetwo mũthenya ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhoya na kwĩhinga kuma thinacara ya rũcinĩ nginya thinacara ya hwaĩ-inĩ. Rũciũ mweri 24 Mugumo-inĩ East na Chania nĩo makahoya na kwĩhinga. Tuesday mweri 25 nĩ Baraka, Kĩndaruma na Mugumo-inĩ South. Wagatatũ mweri 26 nĩ Neema na Town. Wakana mweri 27 nĩ Ndururumo North na Mugumo-inĩ Central. Wagatano mweri 28 nĩ Emmanuel na Mugumo-inĩ West. Juma 29 nĩ Ndururumo South na Mugumo-inĩ East na Chania. Na mũthenya wa kiumia nĩ ithuothe tukehinga na tuhoe. Ndĩna kandi igĩrĩ haha cia gũcokia ngatho. Ĩmwe yumĩte kwĩ the Wailes family. Nĩtũraririkana mahinda mau ma Dr. Reverend Wailes family hĩndĩ ĩrĩa marĩ na ihinda iritũ, na nĩ twateithĩrĩirie na indo citũ ona mahoya. Ndĩna ĩngĩ kandi o itũ yumĩte kwa Monica Gigi and family. Nĩacoketie ngatho agacokeria mũtungatĩri witũ Reverend John Kamau, athuri a kanitha, obici ya RCC na church, all the church groups, that's church school, brigade, women's guild, na ithuothe matũcokeirie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twamanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao Michael aramatigire. Nĩ macoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa kanitha o ithuothe twamanyitĩrĩire, na Ngai witũ athiĩ na mbere gũtũteithia kũnyitanĩrĩra mahinda marĩa ũmwe witũ akorwo na ũritũ ta ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria. Ngai witũ amũrathime. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mahinda maya nĩ mahinda ma mũhothi. Nĩ ngwĩta Elda Mwaũra atũtongorie. Mwathani agocwo. Mũhothi arĩa mena taithi mekũre haha mbere. Haya, acio angĩ arĩa mena taithi mambe moke. Akorwo wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 no ũrũgame nĩgetha tũhoe nawe ũcoke ũrehe haha tũcoke tuoe mũhothi ũcio ũngĩ. Mũndũ wothe wĩna taithi ũkai haha mbere twambe tũhoe na inyuĩ mũcoke mwĩkĩre taithi yanyu haha. Sijui kama naeleweka. Haya, na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa ya kuja katika nyumba yako asubuhi hii ya leo. Umekuwa nasi wiki yote na umetubariki katika njia nyingi. Tunataka kuleta shukrani zetu, na hasa tunataka kuleta fungu la 10 na offering hizo zingine, kwa sababu tunajua mambo yote na ambayo tuko naye, fedha na dhahabu zote ni zako. Na kwa vile umetubariki wiki hiyo yote ama mwezi huo wote, tumekuja katika nyumba yako tukiwa na baadhi ya hizo na vipawa ambazo tunataka kuleta kama sadaka kwako. Tunaomba uipokee na uibariki. Hawa ambao wanataka kutoa fungu la 10, tunajua umetuamuru ya kwamba kila
urithi wetu ama kila pesa zetu tuwe tunateua kifungo cha 10 na kuleta katika nyumba yako. Hao ambao wametii hiyo sheria, tunaomba ya kwamba uendelee kuwabariki. Na sisi wote ambao hatukuwa na tithe yetu leo, tunajua ya kwamba wakati tutakuwa na hiyo, utatusaidia kukumbuka kuleta katika nyumba yako. Sikia ombi letu la imani, kwa vile tumeomba tukiamini umetusikia, katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Okay. Okay. Ashiage. Deacons wachukue offering. Washemanzi ambao wako katika kanisa leo waje, tuchukue offering kwa haraka. Misirio keriga shamanene nyodoa shiana shaku ni watumire merodi tondwa yodo wa Danieli dore wagaroroka Jesu otirio doge korema Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nasi hiyo juma yote tangu tulipokuwa hapa Jumapili iliyopita. Umekuwa nasi, umetuwezesha kufanya kazi, umetupatia chakula na hata umetupatia nguvu ya kila jambo ambalo tumefanya hiyo wiki. Sana sana tunataka kukushukuru asubuhi ya leo kwa kutupatia mali ambayo tumeleta katika nyumba yako kama njia moja ya kukurudishia asante. Tuomba ya kwamba hii sadaka ambayo imetolewa na watu wako kwa upendo uibariki, uwabariki hao wote ambao wamenyosha mikono yao na kutoa hii sadaka. Tuomba ya kwamba kazi ambayo itafanyika na hii sadaka iwe ni kazi ambayo itaendesha injili na watu wako wataokoka kwa sababu kumetolewa sadaka ya kufanya hiyo kazi. Tunapoendelea na ibada hii, tuomba ya kwamba uwe nasi na utubariki. Tunaposikia neno lako, tunaomba ya kwamba utumie mtumishi wako ndiposa
tubarikiwe, kwa sababu ndio ilifanya tuje katika hii kanisa asubuhi ya leo. Sikia ombi letu la imani, kwa vile tumeomba tukiamini umetusikia. Katika jina Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Mwathani agocwo, nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ, na arĩa megũtũthomera nĩ megũtwĩra arĩa tũgũthoma. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũigua tũgĩthoma marĩthoma maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma ibuku rĩa Danieli. Mwathani agocwo. Tũkũigua tũgĩthoma mathomo maitũ ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma ibuku rĩa Danieli 6 kwambĩrĩria hau 1 nginya 11, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1037. Niĩ ngũmũthomera, marĩtwa makwa nĩ Mĩrĩ wa Njirũ wa Mũgwe. Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Na rĩrĩ, Dario agĩkĩona ta arĩ wega aige anene 120 matuĩke a gwathana bũrũri ũcio wothe. Ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria 3 matuĩke anene a acio angĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio 3. Nao atongoria acio maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Ningĩ Danieli ũcio agĩgĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ, ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe, tondũ nĩ akoragwo mũkuũku mũno. Nake mũthamaki atanyĩte kũmũtua mwathi wa bũrũri wake wothe. Hau 4, tondũ ũcio atongoria acio angĩ me hamwe na anene magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana, no nĩ kwaga magire ihĩtia rĩake ona kana ũndũ ona ũrĩkũ mangĩmũcukĩra, tondũ arĩ mwĩhokeku na akaga ũcuke kana ihĩtia ona rĩrĩkũ mĩthiĩre-inĩ yake. Nao andũ acio magĩgĩcoka makiuga atĩrĩ, maũndũ ma gũcuka Danieli ũyũ namo tũtingĩmona na njĩra ĩngĩ tiga o tũmonire ũhoro-inĩ wa kĩrĩra kĩa Ngai wake. Tondũ ũcio atongoria acio magĩkĩũngana harĩ mũthamaki mena ngũĩ nene, me hamwe na anene acio a bũrũri, makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, we mũthamaki witũ Dario, ũrotũra tene na tene. Nĩ ithuĩ atongoria othe a bũrũri twĩ hamwe na nyũmba yothe na anene othe na athuri othe arĩa makũheaga kĩrĩra, ona abarũthi othe, tũciranĩre tũgatua atĩ kwagĩrĩire we mũthamaki ũtue watho na ũhinge mũhingo ũgĩathane atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhoya ũndũ harĩ Ngai
ona ĩrĩkũ, ona kana harĩ mũndũ ona ũrĩkũ, tiga akũhoe we, mũthamaki witũ, hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira-rĩ, no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi hau 8. Na rĩu we mũthamaki witũ, twagũthaitha wĩkĩre mũhingo ũcio hinya, na wandĩke ũhoro thaĩri nĩgetha ndũkagarũrwo, no ũikare o ta ũrĩa mawatho ma Amedia na Aperisia maikaraga, tondũ matigarũragwo. Tondũ ũcio mũthamaki ũcio ti Dario agĩkĩandĩka watho thaĩri ona mũhingo ũcio. Na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake, nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingagwo irorete mwena wa Jerusalemu. Nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ, akahoya Ngai, akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. 11 na nĩyo ya mũico. Nao andũ acio magĩkĩũngana mena ngũĩ nene, na magĩkora Danieli akĩhoya Ngai wake, akĩmũthaithaga. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa Mwathani. Ngai arathime ciugo cia mbuku yake theru. Amen. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Aroma. Aroma 8 kamũhari ga 14 nginya 17. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Timothy Gĩtaũ. Ngwĩhoka twĩ hamwe no tũthome. Nĩgũkorwo andũ arĩa othe matongoragio nĩ Roho wa Ngai, acio nĩo ciana cia Ngai. Amu mũtiaheirwo roho wa gũtũma mũcoke kũigua ta mũrĩ ngombo, mwĩtigagĩre. Mwaheirwo roho wa gũtũma mũmenye atĩ mũrĩ ciana ciake cia kwĩrererwo, na nĩguo ũtũmaga twanĩrĩre tũkiuga, Aba, Baba. Roho Mũtheru we mwene nĩwe mũira, hamwe na maroho maitũ, wa gũtũmenyithia atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. 17. Na rĩrĩ, akorwo tũrĩ ciana ciake, ningĩ tũrĩ agai, o agai a Ngai, twagĩtuĩka tũrĩ a ũkanyanĩrĩrwo hamwe na Kristo. Ũguo nĩguo tũtariĩ, kũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ tũnyamarĩkanaga nake, nĩgetha tũkahota ona kũgwatanĩra riri nake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rĩĩtwa rĩake rĩgocwo. Thengio nĩ gũtũthomera wega ũguo. Rĩu nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 12, hingo njega ya kũhoya, rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia. Thank you.
Amen. Rekei tũhoe. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo waragia na ngoro citũ. Na mathaa maya Jesu nĩ mathaa ma gũthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩarie na ngoro ya o ũmwe witũ na njĩra ĩrĩa o ũmwe witũ egũtaũkĩrwo na ũhũthũ. Kĩarĩrie ngoro citũ na ũndũmĩre tu ta mũndũ waku ũrĩa ũtuĩte wa kwaria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Hallelujah. Oya tu guoko gwaku na igũrũ. Hello. Bwana asifiwe. Amen. Ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, Kristo akanyenda na akamenyerera gwata mathaa maya. Njĩtagwo Pauline Wambui wa Ngũgĩ na nĩ tũgũthiĩ kwaria kiugo kĩa Ngai kũrĩa arĩa tũtarĩ tũronana. The ministries coordinator in this parish. I'm so new in this parish. No ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe atĩ nĩ ũheanaga mĩeke na mahinda, and I know mahinda ma Mwathani no tũrĩonana. Amen. Theme ĩrĩa ngwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ theme ya mahoya, na nĩyo ĩkoretwo ĩkĩario nĩ ahunjia aingĩ arĩa makoretwo makĩrũgama gĩikaro gĩkĩ kana makĩrũgama pulpit-inĩ ĩno. Na nĩ ndĩramenya atĩ Ngai ena bata na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kana ena bata na mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũmũkuhĩrĩrie mũno makĩria. Na itanaria nĩ ngwenda kuga atĩ wiki ĩno ĩngĩ ĩroka nĩrĩo twĩna Pentecost week. Na Pentecost week nĩ harĩa andũ kana arutwo a Jesu macemanĩtie nyũmba-inĩ handũ igũrũ marĩ 120. Na hingo ĩrĩa macemanĩtie hau nĩ kũhoya mahoyaga na maiguanĩire ngoro ciao cigatuĩka nĩ ngoro ciumanĩrĩtie harĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na hau nĩho Ngai amaheire kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Na kwoguo-rĩ, tũgĩthiĩ na mbere na thime ĩno ya mahoya nĩ ĩratwarana na ithuĩ nginya na wiki ĩno ĩngĩ ĩroka ya Pentecost. Nĩ tondũ nĩ njũĩ o ũmwe witũ hena ũrĩa Ngai arenda kũmwarĩria, hena ũrĩa Ngai arenda kwaria na ngoro citũ nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ thiri ya mahoya. Amen. Na ngwenda kwanjia na ciugo iria citũtongoririe cikumaga ibuku rĩa Jeremia 33 mũhari wa 3. Nayo namo maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, njĩtai naniĩ nĩngũmwĩtĩka. Call unto me and I will answer you. Kwoguo mahoya nĩ gwĩta Ngai ũkĩmenyaga kana wĩna wĩtĩkio atĩ nĩegũgwĩtĩka. Na mũndũ ndangĩgwĩtĩka angĩkorwo ndũmwĩtĩte. Kwoguo it is our responsibility niĩ nawe twĩte Ngai nake atwĩtĩke. Na mũndũ akiuga nĩ atwĩtĩke-rĩ, no mũhaka tũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai aragia, tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai atwĩtĩkaga, tondũ ũrĩa anjĩtĩkaga tiguo agwĩtĩkaga. Ngai atwĩtĩkaga na njĩra ngũrani o ta ũrĩa tũmbĩte twĩ andũ ngũrani. Na nĩ ihoya rĩakwa atĩ o ũmwe witũ nĩ ekũhota gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai amwaragĩria in a personal level, tondũ hingo ĩrĩa yothe tũramwĩta he Ngai ũiguaga. Ngai witũ tigĩtaigua atĩ ndaiguaga. Ngai witũ nĩ Ngai ũiguaga na agacokia mahoya. Ngai witũ nĩ Ngai ũiguaga na agatwĩkĩra maũndũ manene marĩa tũtarĩ tuona tweciria ona kana gũthugunda na ngoro citũ, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩna bata na mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai aroheo goci, tondũ korwo ndarĩ na bata na ithuĩ ndangĩtũrehete nginya hau tũkinyĩte. Tũgĩciarwo angĩ mena mĩaka mĩingĩ, angĩ mena mĩaka mĩnini, tũkagerera maũndũ-inĩ o arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ mũbango ũrĩa naguo igũrũ ritũ, mũbango ũrĩa naguo igũrũ rĩaku na rĩakwa nĩ mũbango wa wega, gũtũkinyanĩria o ũrĩa we endaga, gũtũtua o ũrĩa we endaga. Ũguo nĩguo mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai aroheo goci. Nĩ twathomerwo wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli
6 kuma 1 nginya 11 na Romans 8 kuma 14 nginya 17. Danieli arĩ mũnabii wa Ngai, na Danieli aumbĩte kwao akanyitwo mĩgwate agatwarwo bũrũri wa Babiloni. Na hingo ĩrĩa twarĩtwo bũrũri ũcio wa Babylon, Ngai akĩona amwambararie kuma gĩkĩro kĩmwe amũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hingo ĩrĩa arĩ bũrũri ũcio wa Babylon, Ngai akĩanjia kũmũtheremia. No Danieli ona gĩtherema maũndũ-inĩ macio mangĩ me mothe, he kĩndũ ekaga. Danieli arĩ mũhoi Ngai, na hoyaga Ngai nama na roho. Danieli ndarĩ mũndũ atĩ ndondũ nĩakinya Babylon na nĩamenyete atĩ nĩanyitwo mĩgwate aikare ũguo ethikĩrie njie gwĩciria atĩ hĩ gũkũ ndĩmũnyite mĩgwate. Nginya mũthamaki ũrĩa warĩ kuo etagwo Darius agĩthiĩ mwambararĩtie nginya agĩkinyanĩra ũrĩa Ngai endaga. Amen. Na tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwa Danieli, no wone Danieli he andũ arĩa mathire na mbere makĩmũiguĩra ũiru. Na hingo ĩrĩa yothe mamũiguagĩra ũiru, Danieli athiaga ndirica-inĩ akarora Jerusalemu akahoya kĩroko, akahoya thaa mũgwanja na akahoya hwaĩ-inĩ. He kĩndũ Danieli atekire. Danieli ndahoririe mwaki wake wa mahoya. Ona kana nomenya andũ marũrũnga nĩ ta mbunge ya Kenya, othe moyane mbunge ma MCA othe mathiĩ macirĩrĩre mũndũ ũcio, mũndũ ũtarĩ na ũcuke, mauge mũngĩenda kuona mehia thĩinĩ wa Danieli, mũtikuona thĩinĩ wa mĩkĩre yake ya maũndũ. Aca, no muonire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wa wĩtĩkio. Tondũ wa mũcaria maũndũ-inĩ moru ndũmuona, wa mũcaria maũndũ-inĩ ma corruption ndũngĩmuona, no ũngĩũka wĩtĩkio-inĩ wake, hau nĩho ũngĩmũnyitĩra. Na koguo makĩũngana othe na makiuga nĩtũhĩtũkie watho na watho ũyũ ũcainwo, gũtuĩke atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩhoyaga Ngai ĩngĩ tiga mũhianano ũrĩa maigĩte. Nake Danieli ndekire ũguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Na ithoma rĩu rĩngĩ twathoma rĩa kerĩ mothe nĩngũthiĩ nyitithanĩtie. Twathoma ibuku rĩa Roma. Ibuku rĩa Roma rĩandĩkirwo nĩ Paul. Na Paul arĩ an apostle. Na ithuothe nĩtũĩ karũgendo ga Paul. Koguo nĩ mũkuona njamba igĩrĩ haha cia wĩtĩkio. He Danieli na he Paulo. Othe nĩ matuĩte itua rĩa kũhoya na kũmathia ũthiũ wa Ngai, ona kana nĩ kũgĩe moritũ kana nĩ kũgĩe mawega, gũtirĩ mũndũ waumaga njĩra-inĩ cia Ngai. Na koguo kanitha, ũguo nĩguo Ngai arenda, atĩ tũmũmathie na manaroho, tũmũmathie mahinda-inĩ maya kwĩwega kana kwĩũru, nĩ tondũ nĩ aretana tũcoke harĩa tũrĩaranagĩria nake, tondũ we nĩwe ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Tũrĩ hamwe. Point yakwa number 1 nĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa yothe waingĩra mahoya-inĩ, ũbataire kũrelate na Ngai ta baba waku igũrũ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Mathayo 6:9 maandĩko maugaga atĩa? Hingo ĩrĩa Jesu akorirwo nĩ arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũthomithie kũhoya, anjirie na kũmera atĩrĩrĩ, ithe witũ ũrĩ igũrũ. Koguo nĩ kũmaanisha atĩa? Atĩ ithuĩ hena baba witũ ũrĩ igũrũ, ti mũndũ oro wothe, nĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ. There is a relationship between you na Ngai, atĩ we wĩ mwana wake nake nĩwe baba waku ũrĩa ũrĩ igũrũ. Koguo na maũndũ moke wĩna confidence ya ũndũ ũmwe atĩ wĩna ithe waku ũrĩ igũrũ. Na hingo ĩrĩa yothe ũrarelate na Ngai ta baba waku ũrĩ igũrũ, nĩ ũkoragwo na assurance atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩrirĩria njage. Mogwati moka, the Father is a protector. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Tondũ rĩmwe-rĩ,
Kiroko jerire ndware tuma service ni ya kiroko ndamera atiri ni tuge ni ta Elda Ruben haha hena ciana ciake hingo ĩrĩa marathi gwĩ baba matarĩ na school fees nĩ mamenyaga baba witũ no eke ũrĩa areka no nĩ ngũheo school fees. Hingo ĩrĩa yothe ciana icio cirathi cina guoya nĩ cimenyaga my father is a protector. Hutia wone hutia ngauge gwĩ baba witũ. Hingo ĩrĩa yothe mogwati moka nĩ cionaga rĩũrĩro na cikona handũ cikũgĩa na thayũ nĩ tondũ nĩ moĩ ithe wao no. Angĩkorwo ithe wa gũkũ thĩ no eke maũndũ ta macio-rĩ, ithe waku ũrĩa wĩ igũrũ no eke maũndũ makĩria ma baba waku ũrĩa wĩ igũrũ, ithe wa gũkũ thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Na nĩkĩo hingo ciothe ũkũingĩra mahoya-inĩ ũbataire kũingĩra na ũtaũku wa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ we ndũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, we wĩ mwana wa Ngai na kĩrĩa gĩtũtuaga mwana wa Ngai nĩ tondũ nĩ ũhonoketio na thakame ya Jesu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Na nĩkĩo ibuku rĩa Roma rĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nake Roho wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ atũteithagia tũrĩre na mũgambo tuge Abba Father. Abba Father nĩ kũmaanisha atĩa? Abba Father nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ atĩ Ngai noke kũringana na ũrĩa we ũrenda oke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Angĩkorwo wĩ mũrwaru noke ta Jehova Rafa, Ngai ũrĩa ũtũhonagia. Angĩkorwo ndũrĩ na thayũ noke ta Jehova Shalom, bendera ya thayũ waku. Angĩkorwo wĩ mũhoteku noke ta Jehova Nisi, bendera ya ũhonokio waku. Koguo ndũbataire kũmaka na ndũbataire kũgĩa na nganja, ũbataire kũgĩa na wĩtĩkio nĩ kũmenya atĩrĩrĩ wĩ mwana wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Na angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai gũtirĩ kĩndũ ũndũ kana kĩũndũ kĩngĩkũruta wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩoka gũkũruta wega-inĩ wa Ngai no mũhaka kĩambe kĩhĩtũkĩre Ngai-inĩ. Nĩwona ta ũrĩa ngũkũ ĩkomagĩrĩria tũcui twayo ũguo, ũtanahutia gacui no mũhaka wambe weherie ngũkũ. Nĩ ĩkoragwo na bunjo nyingĩ mũno. Ũgitĩri ũrĩa Ngai akoragwo naguo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ tũngĩmenya tũtingĩkorwo na guoya. Na nĩkĩo ibuku rĩa Roma rĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai tũtirĩ ngombo cia kũguoyohio. Maũndũ nĩ maingĩ mokaga, mogwati nĩ maingĩ, ndwari nĩ nyingĩ, maũndũ maingĩ mokaga na magatũma ngoro citũ cigĩe na guoya. No reke tũgĩe na wĩtĩkio wa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndangĩtũrekereria tũnyarirwo nĩ thũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Na nĩkĩo rĩrĩ mahinda-inĩ marĩa marĩ ma tene-rĩ, hingo ĩrĩa yothe andũ mathiaga kũrĩ Ngai, mathiaga kwĩ Ngai ũrĩa, yani mathiaga na guoya wĩho tondũ nginya mũthĩnjĩri Ngai hena handũ angĩakinyire ũguo aingĩre mamuohe na mũkwa nĩ tondũ athi gũcemania na Ngai no ume muoyo kana ume mũkuũ. Na hingo ĩrĩa Musa athire kũria Ngai wandũma gwĩ Firaũni gũthi kũmwĩra no wandũma, athire akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwĩre Jehova ndũire, I am sent me. I am the healer. No ngĩthoma ibuku rĩa John kuma 14 gũthiĩ nginya 16 no wone Jesu akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo. I am the bread of life. I am the true vine. I am the light of the world. Koguo hingo ĩrĩa yothe ũrathi gũcemania na Ngai menya ũrathi gũcemania na Ngai ũkwendete, wĩna bata na mũtũrĩre waku. Ngai wĩna bata nawe ta mwana wake, ndakũrehire gũkũ thĩ agũtigĩoro ũguo tu. Na nĩkĩo hingo ĩrĩa Jesu athiaga igũrũ augire atĩ na niĩ ndikamũtiga oro ũguo ta ciana cia ngoriai, ĩndĩ nĩngamũtũmĩra mũteithia arĩ we Roho Mũtheru.
na hingo ĩrĩa yothe wĩna roho mũtheru ona nditi cingĩũka atĩa nĩ ũmenyaga ndirĩ ndĩike ndĩna mũteithia. Mbara ĩno ti yakwa ndĩna mũndũĩrĩri. Ona guoka mathĩna matikonina nĩ tondũ nĩ njũĩ ũrĩa njĩtanĩtio nake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Tũrĩ hamwe, agĩkorwo tũrĩ hamwe njĩkai ũguo. Bwana asifiwe. Number 2, hingo ĩrĩa yothe ũraingĩra mahoya-inĩ, you're supposed to pray according to the scripture. Ũhoe kũringana na maandĩko. Nĩ tondũ Ngai acokagia ciĩranĩro ciake. Na maandĩko matwĩraga atĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Kĩrĩa ugĩte no mũhaka gĩkahinga. Rĩmwe nĩ tũingagĩra mbere ya Ngai tukanjia kũhoya meciria maitũ, no Ngai ndacokagia meciria maitũ, Ngai acokagia kiugo gĩake. Koguo hingo ĩrĩa yothe tũrathiĩ mbere ya Ngai no mũhaka tũkorwo na ũtaũku wa kiugo gĩake. Ona angĩkorwo wĩ thĩna-inĩ ũhana atĩa, menya atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai rĩ kĩrauga atĩa pertaining the situation that I am in. Praise the name of the Lord. Na ndũngĩhota kũhoya kũringana na kiugo kĩa Ngai angĩkorwo ndũrĩ mũthomi wa kiugo kĩa Ngai. No mũhaka tũtuĩke andũ marathoma na tũhoe roho mũtheru atũhe ũtaũku wa kiugo kĩu kĩa Ngai. Nĩgetha hingo ĩrĩa twahota gũtaũkwo nĩ kiugo kĩu no tũhote gũkĩ-apply mĩtũrĩre-inĩ itũ. Gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ ngugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ magĩaga na guoya hingo ĩrĩa rĩngĩ marona ta matiganĩirio, no kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa, ndigagũtiga kana ngũtirike, ndĩkoragwo hamwe nawe nginya mũico wa mahinda. Ona hingo ĩrĩa shaitani aroka kweherera na mũgambo atĩ ndĩmũtiganĩrie, maandĩko ma Ngai maugaga atĩa, atĩ ndakandiga kana ndirike. Koguo ngũrũgama na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ndikũrũgama na ũrĩa ndĩraigua, ndikũrũgama na ũrĩa maũndũ mahana, tondũ rĩmwe maũndũ nĩ mahanaga ta mathogothana na mathira, no ngĩmenya thiri atĩrĩrĩ atĩ ona hingo ĩrĩa maũndũ mahana ũguo hena Ngai woikarĩire gĩtĩ-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Hingo ĩrĩa ũrona ũgereire maũndũ-inĩ maritũ, maũndũ mahana ta mwaki, maũndũ mahana ta maĩ ma mũiyũro, maandĩko matwĩraga atĩ thĩinĩ wa Isaiah 43 atĩ ona ingĩgerera mwaki-inĩ ndikũhĩa, ona ingĩgerera maĩ-inĩ mahana ma mũiyũro matingĩngua, nĩ tondũ e hamwe naniĩ. Koguo kĩũndũ gĩkĩ ndĩrenda gũkwarĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai e hamwe nani. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Na rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa Hagari arĩraga werũ-inĩ na harĩ na Ishimaeli warĩraga wĩ werũ-inĩ, maandĩko mauga nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana, ti kĩrĩro kĩa Hagari. Aregire kũigua kĩrĩro kĩa Hagari nĩkĩ? Tondũ nĩ kĩrĩro kĩahoire ruo, nĩ kĩrĩro kĩihũire rĩngĩ akamenya mũthuri ũrĩa ũrarĩ wakwa nĩ anjĩra umĩria ndĩ werũ-inĩ ũrĩa nĩ mwana ũrakua, we Ngai wĩ igũrũ kaĩ ũtarona? No akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai amwĩrĩte atĩrĩrĩ, we na mwana waku kũrĩa mũgathiĩ nĩ ngamũtheremia. Koguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ti kũmoragĩra werũ-inĩ, no nĩ kũmatheremia me werũ-inĩ. He werũ ũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ti getha ũkue, no nĩ getha Ngai agũtheremie. No ngĩmenya ũguo ndũngĩgĩa na ruo, ndũngĩgĩa na kwĩmena, ndũngĩgĩa na gwĩcokia, nĩ tondũ nĩ ũrĩmenyaga he Ngai wĩiguaga mahoya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Ũngĩrora story ĩno tũkwaragia ya Danieli hingo ĩrĩa okĩrĩirwo gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, kĩmũndũ gĩkĩ rĩ ti gĩa gũkũ no nĩ kĩratherema mũno, tũgwĩka atĩa? Reke tũbange mũbango ũrĩa tũgũbanga rĩ ndũngiumana na maũru make, tondũ ũyũ nĩ mũndũ wendete Ngai.
ũngĩenda Ngai akũrũĩrĩre na ũngĩenda Ngai ahotane mbara ciaku mwende na ũbuate mawatho make tondũ kũrĩ andũ marenda Ngai amarũĩrĩre na kũrĩ andũ marenda Ngai amahotanĩre no tũtirenda gũtiga waganu witũ Ngai ndangĩũka mbara-inĩ twĩna waganu witũ no mũhaka tũhere tũmwende na tũhingie mawatho make nĩgetha tũhe breakthrough iria tũrabatara rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci hingo ĩrĩa Danieli arĩ hau ũguo-rĩ magĩthiĩ na magĩbanga agĩcoka akĩrwo maya nĩ marũa na maya marũa marauga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũbataire kũhoya Danieli akĩmenya atĩrĩrĩ ndigũkira oro ũguo athire akĩhingũria dirisha akĩrora Jerusalem akĩhoya Ngai kĩroko thaa 7 na hwaĩ-inĩ thiri ĩ haha arorire Jerusalem nĩkĩ na ndaroraga gũkũ kũngĩ guothe nĩ tondũ nĩoĩ hena kĩrĩkanĩro kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa mbere 8:30 na reke thome hau 1 Kings 8:30 reke njarie na Gĩkũyũ Maandĩko marauga atĩrĩrĩ Athamaki wa mbere 8 mũhari wa 30 igua gũthaithana kwa ndungata yaku na andũ aku a Isiraeli rĩrĩa mekũhoya marorete handũ haha thaa icio nĩ hingo ĩrĩa Solomon akorirwo aka the temple of Jerusalem naka temple of Jerusalem nĩagĩire na kĩrĩkanĩro na Ngai atĩ andũ arĩa othe marethaithanaga me kanitha kana hekarũ-inĩ ĩyo kana makaroria maitho mao Jerusalem Ngai nĩarĩiguaga mathaithana mao koguo Danieli akĩmenya atĩrĩrĩ atĩ hena ũndũ warĩkanĩirwo nĩ mũndũ wa Ngai atĩ hingo ĩrĩa yothe tũrĩroraga Jerusalem hingo ĩyo tondũ thaa ici tũroraga Kristo Jesu amen hingo ĩrĩa yothe tũrĩroraga Jerusalem Ngai nĩarĩiguaga mathaithana na makaya na mahoya maitũ akĩmenya koguo-rĩ niĩ ndingĩkirio na ndigũkira angĩkorwo hena kĩrĩkanĩro Ngai arĩkanĩire na andũ ake rĩu mbara ĩno ti yakwa nĩ ya Ngai agĩthiĩ akĩhingũra akĩrora Jerusalem na hoya Ngai akĩigua mahoya make ũngĩthoma ibuku rĩa Danieli 6 gũthiĩ ũguo na mbere nĩ irĩkanĩro cigana Ngai arĩkanĩire igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ciandĩkĩtwo haha nĩ ũcigwatagĩra na angĩkorwo ndwĩgwatagĩra-rĩ nĩ maũndũ maigana matagekĩka mũtũrĩre-inĩ waku kana ũkamis mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kũrega kũmenya ciĩranĩro na irĩkanĩro cia Ngai Biblia na Gĩkũyũ-rĩ na ithe ti kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na andũ ake kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na niĩ na nĩguo ndaũkwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩu no mũhaka thome na hoe Roho Mũtheru ahe ũtaũku wa kũmenya kĩrĩa Ngai araria ta thaa ici kũihũirwo nĩ ruo rwa korona Ngai araria atĩa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ hingo ĩrĩa ũragera mathĩna-inĩ-rĩ Ngai akoragwo akĩaria atĩa tondũ Ngai witũ ndakoragwo akirĩte aca akoragwo Ngai ũraria na aragia na thauti ĩraiguĩka hingo ĩrĩa yothe kĩrĩkanĩro gĩaku kĩhingĩtwo ndũngĩmenya kĩrĩa Ngai araria koguo ta kanitha no mũhaka tũtuĩke andũ a gũthoma kiugo kĩa Ngai na tũtuĩke andũ mekũmenya irĩkanĩro cia Ngai iria arĩkanĩire na andũ ake ithuĩ atheru nĩgetha tũhote kũrũgama na irĩkanĩro icio angĩkorwo ugĩte we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩhonagia ona ndwari yoka one kwĩrĩrie kũnina nĩ njũĩ ũndũ ũmwe we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩhonagia angĩkorwo ugĩte ndakandiga ona kana nĩ aciari kana nĩ andũ aitũ kana nĩ arata kana nĩ arĩa mũrutaga nao wĩra othe magũtige na magũtirike hena ũndũ ũmwe njũĩ atĩ Ngai ndakandiga
ona ingĩka atĩa kana atĩ I have the assurance atĩ ngĩthiĩ kĩroko twĩ nake, ngĩũka hwaĩ-inĩ twĩ nake, ngomete twĩ nake, ngĩũkĩra twĩ nake, nĩ tondũ ũguo nĩguo augaga, na mũtugo wake nĩ kũhingia ciĩranĩro ciake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na mina, nĩ na mina, nĩ na mina. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na mina, nĩ na mina, nĩ na mina. Kĩrĩa kĩngĩtũma ciĩranĩro ciake cirege kũhinga mũtũrĩre-inĩ waku nĩ mehia. Tondũ ciĩranĩro cia Ngai citingĩhinga hingo ĩrĩa tũraga gũthiĩ na mũtũrĩre wa ũthingu. Twathiĩ na ũthingu, tũikare tũkĩheraga na tũthiĩ njĩra-inĩ cia Ngai, ciĩranĩro ciake nĩ na amina. Nĩkĩ kĩu ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ? Thiĩ ũcarie maandĩko-inĩ, mwĩre Mwathani ndoko, tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ na amina, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnyendete, ndoka nĩgetha ũhingie ciĩranĩro ciaku, na Ngai no egũkũigua. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa yothe waingĩra mahoya-inĩ, wĩrekererie harĩ Roho Mũtheru. Surrender yourself to the Spirit of the Lord. Ndũngĩhota kũmenya meciria ma Ngai tiga no guoreirio nĩ Roho Mũtheru. Ndũngĩhota kũmenya ũrĩa Ngai arenda na mũtũrĩre waku tiga no guoreirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩo hingo ĩrĩa Jesu athiaga igũrũ augire ndikamũtiga ũguo ta ciana cia ngoriai, ĩndĩ nĩngamũtũmĩra mũteithia arĩwe Roho Mũtheru. Maita maingĩ nĩ twĩtangaga atĩ wendi wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa-rĩ, wendi wa Ngai igũrũ rĩa bamĩrĩ yakwa-rĩ, wendi wa Ngai igũrũ rĩa kanitha witũ-rĩ nĩ ũrĩkũ? Wendi wa Ngai-rĩ nĩ ithuĩ tũgacĩre, wendi wa Ngai-rĩ nĩ ithuĩ tũgĩe na muoyo, na wendi wa Ngai-rĩ nĩ ithuĩ tũmũtaũkwo, tũmũmenye na tũikare kũringana na ũrĩa we arenda. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Tondũ ngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho mũhari wa 2 na tũkwanjia hau 9, ndone na Gĩkũyũ 9 ũrauga atĩrĩrĩ, na gũkorwo no ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, maũndũ marĩa matarĩ monwo na maitho. Hau ha mbere, maũndũ marĩa matarĩ monwo na maitho, ona marĩa matarĩ maiguo na matũ, ona marĩa matarĩ matonya ngoro-inĩ ya mũndũ, nĩmo Ngai athondekeire arĩa mamwendete. Maũndũ marĩkũ? Marĩa matarĩ monwo, maiguo, ona kana magatonya ngoro-inĩ ya mũndũ kana gũthugundwo, nĩmo Ngai aharĩrĩirie arĩa mamwendete. Na arĩa mamwendete nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa mahonoketio nĩ Ngai, the redeemed of the Lord. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Na ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, no Ngai nĩ atũigĩire maũndũ macio na ũndũ wa Roho wake. Roho nĩwe atũhithũragĩria maũndũ mothe, ona maũndũ ma Ngai marĩa mariku mũno. Maũndũ macio Ngai aigĩire andũ ake nĩ maguoreirio andũ nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, ti ũndũ wa meciria maitũ. Gĩthomo gitũ gĩtingĩhota gũtũguoreria maũndũ ma Ngai, aca. Mawĩra maitũ na kĩrĩa twĩkaga gĩtingĩhota gũtũguoreria thiri cia Ngai, aca. No mũhaka tũingĩre Roho-inĩ wa Ngai, na no mũhaka twĩtĩkĩrie Roho Mũtheru atuĩke nĩwe egwathana na thamake ngoro-inĩ citũ, mĩĩrĩ-inĩ itũ, meciria-inĩ maitũ, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ.
na hingo ĩrĩa twerekereria harĩ Roho Mũtheru, Ngai nĩ arĩtũguũragĩria hitho nginya iria cithiri-inĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Andũ aingĩ nĩ mendaga kũmenya wendi wa Ngai nĩ kĩ. Wendi wa Ngai wĩ hitho-inĩ ya Ngai, na ũngĩenda gũtaũkwo nĩ hitho cia Ngai ndũngĩhota gũtaũkwo na meciria ma mũndũ. Aca, nĩ tondũ maandĩko maugaga atĩa? O ta ũrĩa igũrũ rĩraihanĩrĩirie na thĩ, ũguo noguo meciria ma mũndũ na ma Ngai maraihanĩrĩirie. Meciria makwa nĩ manini mũno ma gũtaũkwo nĩ maũndũ ma Ngai, no Roho tu Mũtheru wa Ngai anguũrĩirie ũrĩa Ngai arenda na mũtũrĩre wakwa. Koguo banjikare hau Roho wa Ngai arĩ, na harĩa Roho wa Ngai arĩ nĩ harĩa Ngai arĩ, na harĩa Roho wa Ngai arĩ hatikoragwo na gũthamakwo nĩ mehia na merirĩria ma mĩĩrĩ, nĩ tondũ merirĩria ma mwĩrĩ na mehia marehaga gĩkuũ, no Roho wa Ngai arehaga muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Njĩrire andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa Ngai ombire Adamu arĩ oro ũguo ndoro we komete hau. Nĩ Biblia ndĩkiugaga atĩ arĩ ndoro? No rĩrĩ, he kĩũndũ Ngai ekire. Okire akĩoya Adamu akĩmũhuhĩrĩria mĩhũmũ yake. Amũhuhĩrĩria mĩhũmũ yake, Adamu agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Na ngenda kũria atĩrĩrĩ, mĩhũmũ ĩyo ahuhĩrĩirio rĩ nĩ ĩrĩkũ? Tondũ mĩrũthi ĩrĩ o muoyo, njogu cirĩ o muoyo, yiti cirĩ o muoyo, na no cihuhagia. No kĩndũ kĩrĩa mũhuhĩrĩirie nĩ mĩhũmũ ya Ngai, na maandĩko mauga mĩhũmũ ya Ngai, the breath of God is the Spirit of God. Na mĩhũmũ ya Ngai tondũ nĩguo Roho wa Ngai nĩguo tũteithagia tũgĩe na fellowship na Ngai, nĩguo tũteithagia gũtuĩke mũndũ ũyũ ena Roho wa Ngai. Gũtirĩ tũtingĩoya nyamũ ũguo tuge mũrũthi ũyũ wĩihũirwo nĩ Roho wa Ngai. Aca, nĩkĩo no tũgĩe mũtumia wa kĩroho, mũirĩtu wa kĩroho, mwanake wa kĩroho, mũthuri wa kĩroho, nĩ tondũ ti roho witũ ĩndĩ nĩ Roho wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ũrĩa ũtũteithagia kũmwĩta Abba Father. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma Roho wa Ngai eherere mĩtũrĩre itũ nĩ mehia. Koguo aba tũikare tũkĩriraga, aba tũikare tũkĩrongoragia njĩra cia ũthingu, tondũ ndũngĩhota kũhoya na igũrũ rĩhingũke angĩkorwo still wĩ mehia-inĩ. Na we ta mũndũ ndũngĩhota kũhota mehia, shaitani na thuti na merirĩria ma gũkũ thĩ na hinya waku mwene. Aca, ũgũbatara gũteithio nĩ Jesũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Na ngĩrĩkia rĩ, na ngũrĩkia na vasi oro ĩyo tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho 2 mũhari wa 11 ũkauga atĩrĩrĩ, tondũ rĩ niĩ meciria ma mũndũ, tondũ no ũĩ meciria ma mũndũ tiga Roho wa mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake. O taguo gũtirĩ mũndũ ũĩ meciria ma Ngai tiga o Roho wa Ngai. Mũhari wa 12 na nĩguo ngũrĩkia nake, naguo tũtiamũkĩrĩte Roho mũnjohere nĩ ũndũ wa no bata nĩ gĩthiĩ kiumeranĩte. Aha, tũtiamũkĩrĩte Roho wa thĩ ĩno, no nĩ tũhetwo Roho ũrĩa umĩte kũrĩ Ngai nĩguo atũmenyithie iheo iria Ngai atũhete o ũguo tũhũ. Tũtiamũkĩrĩte Roho wa kuma thĩ ĩno. Roho wa kuma thĩ ĩno nĩ Roho ũrĩa ũposaga Roho wa Ngai, Roho wa mehia, Roho wa woici, Roho wa ũtharia, Roho wa kwananga. Na nĩ ũrona thaa ici ũrĩa andũ nginya maroraga na kĩroho kĩa kũraga na kĩambararĩte bũrũri witũ, atĩ mũndũ no kĩang'e mũndũ na thia mũte, nginya ũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa warĩ na mũndũ athire kũ? Mũndũ no ke arore mamu wao ũtooĩ atigia mũruma na ume na kũu na thiĩ na ndaigua ũndũ ũcio. Ti Roho ũrĩa twamũkĩrĩte. Roho ũrĩa twamũkĩrĩte
tũkerete tandũ arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ roho ũrĩa ũtũteithagia twamũkĩre kuma kũrĩ Ngai, na maũndũ marĩa twamũkagĩra kuma kũrĩ Ngai nĩ maũndũ ma wega no ti ma ũru, nĩ maũndũ ma gũtũma tũtuĩke o ta ũrĩa Ngai endaga, nĩ maũndũ ma gũtũtua ta Kristo, nĩ maũndũ ma gũtũma twĩcirĩrie mĩcirĩrie ya Kristo, tũthiĩ na mĩthiĩre ta ya Kristo, twĩikare mĩikarĩre ta ya Kristo, na wona tweka ũguo tũhote gũtũrania rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa yothe, na tondũ nĩ tũranjia thikũ cia mahoya kwanjia Tuesday, hingo ĩrĩa yothe ũraingĩra mahoya-inĩ tiga kũingĩra na guoya, ingĩra ũkĩmenyaga wathi kũrĩ ithe ũrĩ igũrũ, baba waku ũrĩ igũrũ. Kĩndũ gĩa kerĩ, ndũkaingĩra na meciria maku na methugunda maku, aca, ingĩra ũkĩmenyaga kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga. Angĩkorwo wĩna ihoya na nĩ ũrahoya na nĩ ũhoete ihinda iraihu ma, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thi wĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai rĩ aragia atĩa kana ugĩtie atĩa concerning ũndũ ũyũ ndĩrahĩtũkĩra, kana concerning maũndũ maya ndĩreka, kana concerning, then oya ciugo icio ũthi wĩre Ngai ndoka, nĩ tondũ nĩ njũĩ we nĩ ugĩte 1 2 3, rĩu hingĩria na wone Ngai nĩ atĩte kiugo gĩake. Number 3 nĩ atĩ ndũgatongorio nĩ kĩndũ oro kĩngĩ gĩothe, ũtongorio nĩ Roho Mũtheru, na weka maũndũ macio matatũ nĩ ũkuona anja ya mahoya maku, tondũ Ngai nĩ arenda kũgĩa na fellowship kana kũgĩa na ngwatanĩro thĩinĩ wa mahoya. Ndangĩkorwo agĩtwĩta kanitha for 4 more than Sundays thĩinĩ wa mahoya angĩkorwo ndarenda ngwatanĩro. Aca, Ngai arenda ngwatanĩro ya andũ a P.C.E.A Thika Town Church nake, na nĩkĩo aratwĩra njetai na niĩ nĩngũmwĩtĩka, ngaĩrai nĩngũmũigua, niĩ nĩ niĩ baba wanyu ũrĩ igũrũ, mũretanganĩke ciana ciakwa, ndĩ haha nĩ ũndũ wanyu. Ningĩ akamwĩra atĩrĩrĩ, menyai thiri iria ndĩmwĩrĩire ciumandĩko-inĩ makwa, na mwataũkwo nĩcio rĩ mũcoke mũrũgame nacio. No ũndũ wa gatatũ, tigai gũtongorio nĩ mwĩrĩ, merirĩrie, tigai gũtongorio nĩ arata, tigai gũtongorio nĩ maũndũ marĩa mũrona, tigai gũtongorio nĩ guoya, tongorio-inĩ nĩ Roho Mũtheru. Na wona mweka ũguo nĩ mũkuona niĩ ndĩ Ngai ngĩmũcokeria mahoya na nduĩke wa kũgĩa na ngwatanĩro na inyuĩ, nĩ tondũ Ngai ndangĩkũrehe nginya 2021 haha ũkinyĩte ti atĩ nĩ kwĩgitĩra twĩgitagĩra mũno. Aca, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai akwendete we ũraikara haha na we ũrathikĩrĩria, ti atĩ nĩ kũrĩa we mwega mũno. Aca, nĩ wendo wake. Ngai ndangĩkwenda kũrehe nginya hau ũkinyĩte angĩkorwo ndarĩ na bata na mũtũrĩre waku. Na bata ũrĩa naguo na mũtũrĩre waku nĩ Jeremia 29 verses 11, for I know the plans I have for you, says the Lord, mũbango wa wega no ti wa ũru, to give you a future and a hope. Na wona weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Rũgamai tũhoe. Tũkĩanjia wiki ĩno nĩ wiki ya prayers and fasting. Rĩngĩ kũrĩ mũndũ wĩ kanitha-inĩ no ndarĩ ehinga, kũrĩ mũndũ rĩngĩ wĩ kanitha-inĩ ĩno no ndangĩhota kwĩhinga nĩ tondũ wa medical condition. Angĩkorwo wĩ kanitha-inĩ ĩno na ndũrĩ wehinga, there are some breakthroughs you can only get by prayers and fasting. Anjia kahora, na angĩkorwo ũko miss breakfast kana miss lunch kana miss supper, kĩndũ oro kĩmwe tu ũcarie ũthiũ wa Ngai. Angĩkorwo wĩ mũrwaru, ndagĩtarĩ he ndawa, harĩ andũ makĩnyuaga ndawa, no ũnyihanyihie portion cia irio, wĩra Mwathani ndenyerekie gĩcunjĩ fulani kĩa irio, njoke njarie ũthiũ waku, njoke nĩgetha njemanie nawe. Reke wiki ĩno ndũkahĩtũke oro ũguo tu, no ĩhĩtũke Ngai ahingĩtie wendi wa ngoro yaku, ĩhĩtũke Ngai agũcenjetie, ĩhĩtũke Ngai akũhũgũrĩirie ũthiũ. No gũkorwo ũrahoya ũndũ, no gũkorwo wendi wa Ngai ti atĩ ambia kũhingĩrio ũguo, nĩ ambia kũrehe hakuhĩ nake, nĩ ambia kuonie wĩhokeku waku wake. No hoyo ũndũ mwaka ũmwe, mĩaka 2, mĩaka 3, mĩaka 4,
ti kũmaanisha Ngai ndaraigua, aca, no nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, ena mũbango ũngĩ mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre yaku, ena kĩndũ aharĩrĩirie igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Koguo ĩno wiki ĩngĩ ĩroka, let us enter into that week in prayers and in fasting, and you make prayers a habit, na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai egũgwĩkĩra. Amen. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, ngenaga mũno nĩwe, tondũ Jesũ ũnjĩkaga wega, ũkanyenda hingo irio ciakwa, ona maĩ marĩa nyuaga, Papa, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo, nĩwe waheire Jesũ, Jesũ menyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũcokeria wega waku Jesũ wa igũrũ, nonenda kũhoya Jesũ mũno na ngũiguage. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ atĩ nĩ twahoya tũkwende mũno na tũkũiguage. Tũtingĩhota gũgũcokeria wega waku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie, nĩ ũtũhonetie, nĩ ũtũhete nguo, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Tũngĩũka Ngai kuga nĩ wega, twĩna maũndũ maingĩ mũno Jesũ makuga nĩ wega. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho kuma ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũndũ oro ũmwe Ngai wathikĩrĩria. Ndĩrenda kũmathĩrĩra kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, na Mwathani ndahoya o ta ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie Jerusalem na irĩma, ũthiũrũrũkĩrie ciana ciao aciari ao, ũthiũrũrũkĩrie biacara ciao mawĩra mao. Nĩ ndakũma Ngai roho wothe ũrĩa ũkaga wa kwananga, kũũraga ona kũiya, ndauga aya nĩ aku na aya nĩ arĩa ũkũhitha thakame-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ta kanitha Baba nĩ ũratwĩta twambate in the upper room in the coming week, dear Lord. Ndahoya breakthrough ya mahoya, roho wa mahoya Ngai, atĩ nĩ ũkũ-release thĩinĩ wa mũndũ wothe in the name of Jesus. Ndahoya atĩ Ngai nĩ ũgũtũhe Ngai roho wa kũhoyaga mũthenya ũtukũ Ngai, atĩ tũtihingaga maitho maitũ Jehova nginya rĩrĩa ũkuona gĩikaro ngoro-inĩ citũ.
nĩ thengio Ngai nĩ tondũ kũrĩ andũ maragerera maũndũ-inĩ maritũ. Arĩa arwaru Ngai nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ Jehova Rafa ũngĩcemania nao mũthenya wa ũmũthĩ, maandĩko maku maugaga atĩ nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa Kristo ahũrirwo mũtharaba-inĩ nĩ twamũkĩrire kũhona. Koguo nĩ ndatangatha ũhonio wa mental diseases, ũhonio wa emotional and psychological diseases, ũhonio wa physical diseases in the name of Jesus. Kũrĩa angĩ Ngai marakũrĩra nĩ tondũ wa mĩciĩ, Ngai rora mĩciĩ ĩihũirwo nĩ ndigano ĩkaihũrwo nĩ ruo. Nĩ tũrakũma roho wa divorce na separation thĩinĩ wa ihiko, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Tũrenda kuga atĩ roho wa Ngai nĩ ũgũthamakĩra mĩciĩ, nĩ ũkũrestore wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria Jehova. Ngai nĩ ũgũtũhe roho wa gwathĩka ta ciana, atĩ nĩ tũrĩathĩkagĩra aciari aitũ Ngai, kũrĩa aciari magĩte depression angĩ makagĩa pressure nĩ tondũ wa kũgio nĩ ciana ciao. No Ngai tũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ igũrũ nĩ rĩkũmahingũkĩra Jehova, na nĩwe ũkũmetharĩra ciana icio no marehe nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Nĩ thengio Ngai tũkiumagara wiki ĩno twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai. Oi Mwathani ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, kũrĩa angĩ Ngai marahoya nĩ tondũ wa mawĩra, twemetĩria mawĩra marĩa maumanĩte na kũrĩ we Jehova, in the name of Jesus Christ, oh God. We ndũbuataga sequence ya gũkũ thĩ Ngai, kũrĩa angĩ marauga atĩ gũtirĩ na mawĩra nĩ tondũ wa corona, no we ndũĩ corona nĩ takĩ, nĩ tondũ ũkaga na ũkahingũra mĩrango, kĩmahingũrĩre mĩrango thaa ici. Tũrenda kũrathĩra biacara iria ciragwa, atĩ Ngai nĩ ũgũcirũgamia rita rĩngĩ, nĩ twaciĩtaria favor thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Reke favor yaku ĩkorwo igũrũ ritũ, reke thayũ waku ũthamakĩre ngoro citũ, reke wendo waku Ngai ũtũrigicĩrie, reke thakame yaku ĩtwarĩrĩrie kũrĩ arĩa mategeirwo mĩtego, o toguo Danieli ategeirwo mũtego. Nĩ ndaria atĩ mĩtego yothe Ngai nĩ ũroka na ũmiunange, nĩ tondũ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩrie igũrũ ritũ kana ciana citũ kana kanitha witũ ũratuĩka wa kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Gĩtuĩke wega no tũthamakĩre, na reke igũrũ rĩhingũke, na reke Ngai tũgĩe na fellowship na roho waku mũtheru. Roho mũtheru nĩwe twa-invite thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, twakũ-invite nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtongoria, gũtũthamakĩra na gũtwĩkĩra maũndũ marĩa matarĩ mono makaiguo kana magathugundwo nĩ ngoro cia andũ. Nĩ twakwĩgwatĩra wega waku, twĩgwatĩra ũhotani waku, twĩgwatĩra ũhonio waku, twĩgwatĩra waku, twĩgwatĩra kĩhurũko gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Arĩa othe ngoro ciao cina stress, arĩa othe ngoro ciao citarĩ na kĩhurũko, ndamathĩrĩra kĩhurũko kĩa Ngai kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru, in the name of Jesus. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na nĩ twakwenda mũno, in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Ithuothe nĩ tũhũrĩre Ngai rũhĩ, no tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega kũrĩ rũu. Amen. God bless you. God do you good. Shalom, shalom. Thengio mũno mũhunjia witũ wa ũmũthĩ, ona nĩ gũtũririkania tũhoe, na to kũhoya tu, tũikare twendanĩte, tũikare tũgĩfocus tu na Ngai, na tũikare kũringana na ũrĩa Ngai arenda, ti ũrĩa ithuĩ tũrenda kana ũrĩa tũreciria, kũringana na ũrĩa Ngai arenda. Na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũthiĩ na mbere kĩrĩa tũramũhoya nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũheaga. Ngai witũ akũrathime na thiĩ na mbere na gũgũtũmĩra. Nĩ mwarathimwo? Tũtikĩmwĩre arathimwo. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana. Amen.
Rĩu nĩ tuoka mũico wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ na kwĩna itangatho rĩmwe. Kwĩna cindano ciraheo ciana cia iria cinyihĩire mĩaka 5 cia polio vaccination na marĩ nja wa kanitha. Kwoguo aciari arĩa tũrĩ na ciana ciĩna mĩaka 5 gũthiĩ na thĩ, mũgĩthiĩ no mũreke ciana citũ cithiĩ cithecwo. Na rĩu nĩ tũkũrũgama nĩgetha tuge kĩrathimo. Na rĩu kĩrathimo, wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũroikara na ithuĩ rĩu hingo ciothe. Amen. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Lilian wa Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku. Praise and worship. Nigetha tucokie Bible vestry. Tũrũgame. Jorodani yako